Kurumirira tharikirira tabanirio kiumia githiru ni nyanake kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku mucii wa Nairobi. Munene wa borithi Douglas Kanja ni arutite watho kuri maabitha othe a borithi bururi-ini kuhitana na nyanake ici gutari kumaiguira tha. The Inspector General did direct all of them that they must deal very firmly on matters goons, on matters criminal gangs. Iyo munaniuka mkono. Kanja augite watho ndugukorwo githutukania ukana u kuria hinyiriirie uria ugwikio ngono ari muthogi wa thayo na guthukangia indo cia muingi ekuona kanyoni wa ngethe. Wale goons na gangs wherever they are na wale wanalipa kwao wanielewe mzuri. I don't have space for them. Criminals are criminals whichever side they come from. Wao ni wahalifu, si kweli? So we must deal with them. Ihinda-inĩ o riu ni augite ana aria matharikire kanitha wa All Saints Cathedral ni maikitio ngono na borithi ni marutite thamaji ya guikio ngono kuri uria warutiirwo bodi na akiaga gucoka. Sema ya kwamba mtatokezea mkiwa vijana 5 vijana 10 mwende mfanye maneno, si kweli? Lakini ni kila mmoja wenu ambao ule atachikwa na mnaiona polisi atapelekwa kotini peke yake. Na hata sema nilikuwa na wengine 10, na utastakiwa na hiyo nini? Uvujaji wa sheria yako, si kweli? Ndeto ino ikinyitwo baru ni mubunge wa Kiambu Town Mashua Waithaka uria uritie atongoria kuhuthira mbeca ici na njira cia uthii wa na mbere handu ha kuriha mbeu njithi guthararia thayo wa muingi na kwananga indo cia muingi. Nino kwa my colleagues atongoria aria tukoretwo twina kuria bunge to focus na development tutie kuhuthira ciana citu uru koguo tunyitirire ciana citu tumonie njira na njira ya kumonia ni kumonia uria mangiteithia thiko cia thutha. Ateti ni matige ku encourage uhoro wa kuneana mbeca kana maundu mangi maria tungiuga ni maguthoga thayo tondu ciana ici nicio turauga nio atongoria ruciu. Ngorwo ngiuria anake kana mbeu njithi matie gwitika gukorwo makihuthirwo ni ateti kwanza ihinda-ini riri ria siasa ndimere maundu ni mokaga na magathira no bururi witu wa Kenya ndugacenjia. Maritie o hindi ya kuhingurwo gwa ceceni njeru ya borithi ya Kiambu kaunti-ini ya Kiambu iria yakitwo na kigina kia NGCDF rungu rwa mubunge wa Kiambu Town Mashua Waithaka. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuria munene wa borithi IG Douglas Kanja arikia kuruta mukana kuria riothe megukorwo makinyitwo makiagarara watho megukorwo magitacukirio ikinya ria kiwatho o mundu ari wika handu-ini ha Inooro TV ndi ceceni-ini ya borithi ya Kiambu kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Ikua o Aboshi.